Thutha wa miaka mingi ya gutangika gwetha motungata ma urigiti, riu aikari a itora ria Juja Farm county ya Kiambu mari na undu wa gukenerera wona thibitari wa gikiro kia level 3 warikagwa kwa itora-ini riu uria utanyitwo kuhuthira muigana wa ciringi milioni 60. Waki wa thibitari uyu wanirirwo ni gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi akiuga ni ukuhuthia na kwambatiria ikiro cia motungata ma urigiti mwena uyu, atumia riu makiambia kuherwo ciana guku na motungata ma guthinja na makiambiriria wona yarika. Wona twathondeka thibitari ona ni turambiriria kandarathi ni heane, wona tuoka twambiriria hau twena itanda 26 cia atumia cia maternity, twena itanda 16 cia arume, twena itanda 10 cia ciana, twina laboratory na theater haha Juja Farm. Wamatangi na uria waritie akiheana mbembe cia kuhanda na fataraitha na miungurwa ya makorofia mwena uyu, augite thibitari mweru mwena uyu ni ukunyihia muhatikano mathibitari-ini ma Thika, Gashororo na Ruiru na kunyihanyihia ng'endo iria aikari a guku makoretwo magithie gwetha motungata ma mwanya. Akonde guthie Gashororo kana kondo kuria kungi no twarirwo ni murimu munene hihi wa cancer na gaya mututeithie tutikarore cancer kana tigwa andu aitu maundu ma mangi mothe ni tuthondekete. Hamwe na thibitari itora ria Juja Farm nirikugunika na thiteji ya kiriu na thoko ya milioni 50 itemi-ini ria kuhuthia ukui na wonjoria itora-ini riria rithiete na mbere na gukura makiria kumana na uingi wa andu mwena uyu. Turathondeka stage njega ya kiriu ena matawa ma solar ya 24/7. Joke ndimikire tutuka turia twitagwo modern stalls, njikire tutuka kamwe 60. Ni uthii wa na mbere ukenereirwo ni muingi hamwe na atongoria matura mwena uyu makihoka muturire wao ni ukuhutha makiria na ugima wa mwiri kugacirithio. Sukuru, mathibitari, mabarabara na maundu maendereo maingi muno atwirira. Ni tukenete muno ni gavana Wamatangi ni tondu ni aturonjera barabara ya Juja Farm, ni tukoretwo tumieterire gwa kahinda kanene muno.